Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus Church Njatha-ini iria itongoragio ni Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria ni marakunyita ugeni igongona-ini iria monthly prayer service. Yendere mama yandoro mamosia reba sheka makayantoro mamosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tariki 2 mweri wa June. Ngai arogutigithukania na magongona mothe matagereire. Ngai agutigithukanie na magongona mothe mohoi wa mihianano. Ngai agutigithukanie na gothe na araguri othe ona thingia ithitu. Igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. We Ngai uyoirwo ni tha, we Ngai uyoirwo ni utugi. Aya makomete mathibitari mieri miingi, makoretwo mari mathibitari-ini maya muthenya no tuku. Andu ao nginya ni magite mwihoko. Ngagutia na ngagukumia we Ngai wa iguru, ngetekia we ni wihonanagia. Johana wa mbere 5 kwambiriria kamuhari ka 15. Angikorwo ni tuwi nama ati ni atuiguaga riria twamuhoya, ni tukioi ati ni atuheaga kiria giothe twamuhoya. Mutuagi wa minyororo, turute mafufa-ini ma mathire, turute mafufa-ini ma maroni, turute mioho-ini na mihindo-ini, tuanga mihindo ino etuohete, turute kioho-ini kia mathire ni tondu wa tha ciaku. Ni ugoka ucemanie na hinya wa Ngai. Nditwakwambararia muno Ngai wa iguru. Confirm kiugo giki ni tondu wi Ngai, nigetha kirindi giki kigie na mwihoko wa kumenya we niwe uthuraga andu aku na we niwe wamuraga andu aria mari aku. Ndarathima mawira mao, ndarathima wira wa moko mao, ndarathima mawira ma moko mao, ndaramarathimira migunda, ndatwitiria migunda na mavuroti ma kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hallelujah. Ririkana ni mahoya ma o mweri nimo monthly prayers maria magakorwo Friday ya tariki 2 mweri wa gathathanwa niguo June kwambiriria thaa 2 cia ruci-ini. Tuteithũre moko-ini ma andu aria aganu na moka itindo-ini citu, tondu no megutuma thutha na megutukora. Maina rwimbo ruotoria manerere moigio nao ni moimbura na ni moiga Jesu ni mwathani. Ndametirie utugi waku wega waku Ngai, wi uthiremagie theremia andu aku, wi uthegeia gathegeia andu aku, wi utugagiria tugiria andu aku, wi uririkanaga ririkana andu aku. Muhumbani wa riri nowe, humba andu aku riri ni tondu wa utugi waku. Inyuothe muri anyite ugeni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe.
nguvu, nimalize mwendo salama. Katika imani yangu Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Katika huduma yangu Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Watesi wangu wananitia Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. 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 Hivyo ndo tumesema jioni hii ya leo. Yesu, tutie nguvu, tumalize mwendo salama. Tumekuomba jioni hii ya leo, wewe ambaye umefanya tufikanie jioni hii ya leo, ama tuione jioni hii ya leo, tunakwambia ni asanti, tunakushukuru na hata tunakuinua. Tunakwambia tutie nguvu jioni hii ya leo, ambao tumepotewa na mioyo, ambao tumeukufa mioyo jioni hii ya leo, ambao tunasikia tuwezi tukaendelea na maisha ambao umetupa ndani ya dunia hii. Tutie nguvu, tumalize mwendo salama. Wale ambao tunahisi ama wanahisi jioni hii ya leo wamepotewa na nguvu, asikii kama wataendelea na huduma ya kuitanishwa na wewe, wacha ukaweza kupa mioyo yao nguvu, ukaweza kupa mafikira yao nguvu jioni hii ya leo, wakaweza kuendelea kuitanishwa na wewe, wakaweza kupendezwa na jina lako na utukufu wako. Tumeomba tutie nguvu tunapoanza ibada ya siku hii ya leo, tumalize mwendo salama katika ibada ya siku hii ya leo. Yale ambayo umepanga yakiwa siku hii ya leo Tuesday kufanyike ndani ya dia inedi kushaudhadhaya, njoo utende, njoo unene, njoo uponyanye. Tunakuita jioni hii ya leo kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakushukuru, tunakuinua, tukisema hakuna mwingine kama wewe. Tukiomba tu ombi letu kuitanishwa na wewe, tukiomba ombi letu tu kuendanisha pamoja na wewe, tukiomba tu ombi lako tu ukubali jioni hii leo. Tukinyenyekea ukubali kuendanisha pamoja nasi, tukikuita kubali kushuka unene pamoja nasi, tukikuita Yesu kwa uponyaji ukubali tu kufanya nguvu zako ziwe mahali hapa za uponyaji. Tumekuomba jioni hii leo, wale ambao tutawatia nguvu, wale ambao mioyo yao itarudi siku hii ya leo, wale ambao watakujua, wale ambao watakupenda siku hii ya leo, tunaomba Mwenyezi Mungu, wacha tukubali kunyenyekea katika miguuni mwako, tukijua ni nguvu zako umeka juu yetu, tukijua ni uwezo kwa uponyaji umeka ndani yetu, tukijua ni wema wako na fadhili zako za kufanya tupendeshe ama tupendeze mbele ya macho ya watu. Ni tujue tu ni nguvu zako na wema wako. Tunakuomba kuendanisha pamoja nawe. Tunaomba tu neema yako na utukufu wako ukubali tu ziwe pamoja nasi, ikubali tu tuendanishe pamoja na wewe. Tunaomba neema yako, tunaomba favor yako, tunaomba kukubalika na wewe, maana hakuna mwingine kama wewe Yesu Kristo. Tunaomba utukufu wako na heshima zako ziwe pamoja nasi, tukiomba tu kuendanisha na wewe jioni hii leo. Chochote ambacho tutakifanya ama chochote ambacho tutanena jioni hii leo, tunaomba Yesu Kristo, Yes, Lord, kubali kuendanisha pamoja nasi.
Kubali kuweka maneno katika midomo yetu. Kubali kuweka maneno katika kinywa chetu. Kubali kuweka nyimbo mpya ndani ya midomo yetu. Kubali kubadilisha mawazo yetu. Tupe mambo mengine mapya. Tusiwahi fika mahali tujirudie kile ambacho tuliposema. Acha Mungu kaweza kutupa neema kubwa yako. Ukaweza kutupa neema kubwa ya kukujua zaidi na kukupenda zaidi vile tunavyokupenda. Tunaomba neema yako na utukufu wako uwe pamoja nasi. Wema wako utembee pamoja nasi. Kukubalika na wewe tunaomba. Kukubalika na watu pia tunakuomba. Tunakuomba jioni ya leo, tembea nayo pamoja nasi. Nena pamoja nasi. Wacha wale ambao watapona jioni hii ya leo. Sifa na utukufu zikurudie. Sifa na heshima zikurudie. Kama kuna mtu atakujua siku hii ya leo, kama kuna mtu atahitaji kupeleka moyo wake kwako wewe uitawale, pokea sifa na utukufu. Usikubali Yesu tupokee sifa zako. Usikubali Yesu tusimame mahali ambapo hatufai kusimama. Tusisimame katika nafasi yako. Tumekuomba jioni hii leo, maisha yetu yote ishi kupelekana pamoja nasi. Uzidi kutuongoza. Tusije tukasimama kwenye nafasi yako. Tusije tukasimama ama tukaketi kwenye kiti chako. Tunaomba neema yako iwe baki kuwa kubwa tu. Tunaomba nguvu zako ziwe baki kuwa zako tu, maana kuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba jioni ya leo, kibali tu na upendo wako na favor yako ikubali kupelekana pamoja nasi, maana kuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo, tutapokuwa tukimalizia ibada ya siku ya leo, tutakwambia uinuliwe na utukuke. Tutakwambia ni asante, maana kuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, maana kuna mwingine kama wewe. Roho ambazo umezitayarisha jioni ya leo, tuwe pamoja nazo. Nimeomba Mwenyezi Mungu zikumbuke wewe ambazo unayewajua mahitaji ya roho zao. Tunaomba Yesu Kristo uzikumbuke tunapoabudu pamoja na wao. Tunapokuita, wacha ukaweza kushuka kwenye boma zao. Wacha ukaweza kushuka kwenye mahitaji yao, maana kuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa na hata heshima. Pokea sifa hata utukufu, maana kuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo aliye mwana na mkombozi wetu, tumeomba na hata kuamini. Amen, amen and amen. Umetukuka hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, nakuinua nakuabudu. Umetukuka nakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, twakuinua twakuabudu. We worship you, Jesus. Romans chapter 10 from verse 1, and this is what the Bible says, that brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they may be saved. For I bear them witness that they have a zeal for God, but it is not according to knowledge.
For they being ignorant of the righteousness of God, they have seek to establish their own righteousness, and have not seeked to establish the righteousness of God. For Christ is the end of the law, for everyone who has faith may be justified. Bwana asifiwe sana. That ihoya rĩakwa kũrĩ Israeli nĩ atĩ makahonoka. Nĩ tondũ niĩ ndĩ mũira wao atĩ nĩ marĩ kĩo maũndũ-inĩ ma Ngai, no kĩo kĩao gĩkaga ũmenyo. Na nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ matiganĩirie ũthingu wa Ngai na makeyenjera ũthingu wao o enyewe na magatigana na ũthingu wa Ngai. Tondũ Kristo nĩwe mũthia wa watho kũhĩtũkĩra ũthingu. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthiĩ kwambararia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa tũririkane nĩ kũrĩ ũthingu wa mũndũ na nĩ kũrĩ ũthingu wa Ngai. Nĩ kũrĩ ũthingu ũrĩa umanaga na mũndũ na nĩ kũrĩ ũthingu ũrĩa umanaga na Ngai. Mũndũ no emathĩre ũthingu wake emwe mwenyewe na ariganĩrwo nĩ ũthingu wa Ngai, tondũ ũthingu wa mũndũ ndũkoragwo na ũmenyo ta ũthingu wa Ngai. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aingĩria ũthingu wake, ũmenyo wa Ngai nĩ kwehera weheraga hakuhĩ nake, na mũndũ agatigwo wiki akĩrũmĩra ũthingu wake. Far be it to us, tũtikũrũmĩra ũthingu witũ wenyewe. Maandĩko moigaga ũthingu wa mũndũ ũhana ta nguo ndambũkangu mbere ya Ngai. It is like ragged clothes. No nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo, no hwa-inĩ wa ũmũthĩ Ngai nĩ atũhete ũmenyo wa kũmenya atĩ tũtirabatara ũthingu wa mũciarĩre, tũtirabatara kwambararia Ngai na ũmũndũ, tũtirabatara kwambararia Ngai ta ũndũ wa kawaida, no tũgũbatara kwambararia Ngai ta ũrĩa we mwenyewe endaga kwambarario. Jesũ akiuga ihinda nĩ rĩkinyu atĩ ũrĩa arĩa mambararia Ngai nama mekũmwambararia nama na roho, tondũ acio nĩo Ngai aramatha. Arĩa matarambararia Ngai kũringana na ũmwĩrĩ wao, marambararia Ngai kũringana na mana roho, ũthingu wa Ngai. Tũkwambararia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na ũthingu wake, tũtikũmatha ũthingu witũ wenyewe. Maandĩko makuga thĩinĩ wa Jeremia 2:15 atĩ andũ akwa mekĩte mehia merĩ, nĩ mandirikĩte niĩ gĩthima kĩa muoyo na magecimbĩra ithima ciao o enyewe iria citangĩhota kũiga maĩ. Ũcio nĩ ũthingu wa mũndũ ũrĩa ũtangĩhota gũkorwo wĩ wa bata mbere ya Ngai. No mũthenya wa ũmũthĩ tũgũcimba ũthingu wa Ngai, tũkũmatha Ngai na ngoro citũ, tũkwambararia Ngai na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo thĩinĩ witũ, tondũ ũcio nĩwe tũhete muoyo na ũcio nĩwe Kristo, nĩwe mũthia wa watho kũhĩtũkĩra ũthingu. Tũtikwambararia Ngai na maũndũ mangĩ, tũkũmwambararia no ũtugi wake. Christ is the end of the law through righteousness. Kũhĩtũkĩra ũthingu wa Ngai, ũthingu wa mũndũ nĩ weherire. Bwana asifiwe sana. Tũtikwambararia Ngai na mũndũ, tũgĩe na ũmenyo hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ kwambararia Ngai tũmwambararie o ta ũrĩa we mwenyewe angĩrĩria kwambarario. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno inyuĩ mũratwĩrorera thĩinĩ wa mĩtambo itũ. Tũrenda kũmwĩra nĩ tabarĩra ya ndĩ-inĩ ndĩku cia gũthathaiya Ngai, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kwambararia Ngai twĩna ũmenyo wa atĩ ũthingu wake nĩguo tũkinyĩtie hau tũrĩ. Tũtikũrũmĩra ũthingu witũ wenyewe hana nguo ndambũkangu mbere ya Ngai, no tũgũthiĩ mbere ya Ngai tũkĩmenyaga atĩ nĩ ũthingu wa Ngai ũratũma twagĩrĩre mbere yake. Tiga nĩ ũthingu ũcio wa Ngai tũtingĩrĩ haha, ona tũtingĩrĩ na ũmenyo, tũtingĩonete ũhurũko ũyũ wa magegania. No ũthingu ũyũ wa Ngai ũyũ ũgĩtũtua kĩũmbe kĩerũ, tondũ mũndũ ndangĩhota gwĩcenjia, gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kwĩhonokia. No ũthingu ũcio wa Ngai nĩguo tũrabatara mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime, tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai. God bless you so much. Otugi oyo,
magegania otugi oyo kaini wa magegania otugi oyo kaini wa magegania otugi oyo kaini wa magegania otugi wa magegania ewa onokirie erea niendale motumumu kukamaido otugi wa magegania ewa onokirie erea niendale motumumu kukamaido otugi oyo kaini wa magegania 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 mwathani ejereire irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe mwathani nyejereire irathimo nyingĩ ndehokaga gatũ gake muoyo wakwa wothe mwathani ejereire irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe otugi otugi oyo kaini wa magegania otugi oyo kaini wa magegania otugi otugi oyo kaini wa magegania otugi oyo kaini wa magegania mwathani ejereire irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe mwathani ejereire irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe otugi otugi oyo kaini wa magegania otugi oyo kaini wa magegania we worship you. Otugi wa magegania otugi wanyonirie wetigĩra Ngai ũkenina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie nĩ ũtugi wanyonirie wetigĩra Ngai ũkenina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie ũtugi ũyũ kaini wa magegania otugi oyo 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 kaini wa magegania
Tondo itanya ryakwa
Baba Itaguoko Baba Rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba Itaguoko Baba Rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba Ngai wakwa Itaguoko Baba Rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba ndĩna maũthũ maingĩ ndĩ wiki niĩ ndiĩhota ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku ndĩ haha ũnongorie ndĩna maũthũ maingĩ ndĩ wiki niĩ ndiĩhota ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku ndĩ haha ũtongorie ndĩna maũthũ maingĩ ndĩ wiki niĩ ndiĩhota ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku ndĩ haha ũtongorie Itaguoko Baba Rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba Ngai wakwa Itaguoko Baba Ngai wakwa Rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Wainua Baba mũthĩ tũnyite guoko Baba Itaguoko Baba Rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba tũnyite guoko hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Nĩguo Ngai ena maũndũ maingĩ ndĩ wiki niĩ ndiĩhota ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku ndĩ haha ũndongorie ndĩna maũndũ maingĩ ndĩ wiki niĩ ndiĩhota ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku ndĩ haha ũndongorie Itaguoko Baba Rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba rĩrĩa ritũ Ngai Itaguoko Baba ingĩhota itarĩ nawe Rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba nĩguo Ngai
hwa-ini wa ũmũthĩ. Twarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ Ngai, ĩtĩkĩra gũtũnyita guoko Ngai. Siaku ehaha odogorie siaku ehaha odogorie oh Baba.
na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega ũnyonia maya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya itire na ũtheri arĩa maragĩa na tũnua na ngoro-inĩ tigwo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke airetu metagwo ikeno makenagia Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ragunĩria athuri metagwo itugĩ matire maũndũ anake metagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti airetu metagwo ikeno makenagia Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ragunĩria nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya Ngai wakwa nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya
sonua Agora ire tiguo Nikio gikeno kiagaga Nyumba ire ya Ngai Na ni wanjikire wega Wanyonia mahoya Ni wega Ngai Ni wega makiria Owe waiorirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya Ngai wakwa nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria Owe waiorirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Ngai wakwa
Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ hana tawe Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ hana tawe Baba, hota kwaũra andũ mĩrigo yothe Ngai. Unatengeneza njia Bwana kwa huyu mama. Jioni ya leo unatengeneza njia kwa ajili hizi familia Bwana. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Jioni ya leo najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Kwa ajili ya familia. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Anatengeneza njia Bwana. Jioni ya leo Bwana, kwa ajili ya wapendwa, ukawatie nguvu Bwana jioni ya leo. Yesu, mwambie tena, najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Maishani mwangu najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Mungu wangu najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Unatengeneza njia kwa ajili ya maisha Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Baba yetu. Najua Bwana anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana Baba unatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Wana baraka wale waombao. Wana baraka wale waombao. Wana baraka wale waombao. Na Yesu mwene alisema. Wana baraka wale waombao. Wana baraka wale waombao. Wana baraka wale waombao. Na Yesu mwenyewe alisema. Wana ushindi wale waombao. Wana ushindi wale waombao. Wana ushindi wale waombao. Na Yesu mwenyewe alisema. Wana ushindi wale waombao. Washindi
onyo